TV. Nero shine rogerwega muthenya wa mwambiririo twitaga muthenya wa Monday ni muthenya wa Jumatatu ithagumia rito ni thaburi 121 kamari kemwe na igiri na ndaheo ni Jakubu Derito ka genetics kuria Nelson Mandela University thaburi 121 kamari kemwe na igiri roigatia gutira maitho ndore iremaine uteithio wakwa ungikiuma nako igere uteithio wakwa ungiuma hari mwathani uria wombire iguru na thi ini uteithio wakwa ungiuma hari mwathani uria wombire iguru na thi nikio kia mwathani thaburi 121 kamuhari kemwe uguo guthii igiri gutira maitho ndore iremaine uteithio wakwa ungikiuma nako uteithio wakwa ungiuma hari mwathani uria wombire iguru na thi ni kiugo kia mwathani thaburi 121 kamuhari kemwe uguo guthii nginya igiri ni kwari na maundu maingi muno maria maragikikire kiumia kiu giothe wa mbere kurakiri na gachagacha na nikio twetete nginya mheshimiwa Mark Mwenje kuria kanitha-ini ngociria kanitha uria witu wa mataratara kuria Mwiki ibaithe Kasarani hautigani wa Kasarani na Mwiki agakora aria anga ni tukwirwo mheshimiwa to niwe uyu horo wa Nairobi no aguko Nairobi tene ni autwira kurakiri na guns kwina conversation ithiite na mbere horo igi makanitha-ini kuria uria wakiri deputy president arakiri ningi president arakoretwo agiceherete matura-ini ma Mount Kenya kuma muthenya wa Tuesday wikorwo kuo gatatu Thursday kwa bato guo Friday Saturday and Friday na Saturday ndaigwete ta guthigio kanitha no dinona na kaundu kangi muthenya wa rucio to ndara presidential tour ya Mount Kenya ndio kuna maundu maingi muno marariririo uhoro wigie thitima koguo ni gugethana na ngocira muthenya wa rucio twakotwe twina PS Muthuriti Alex Wachira agitwira maundu maya mamwe ndirona guku ria kwira gukwina thitima ya rereki ni ndui ria kurerwa ati kwina thitima ya AFD EU na IIB projects ni kikiu kwina ingi ndirona guku ciitagwo PPEs power purchasing agreement ni ndui uhoro wigie uhoro wigie maximization kwa tukoro wigie maximization ya meters ningi hena uhoro wigie inegenere na andu muno uhoro wigie reference ati ungi apply thitima wakota riu nita 3 phase ati tiraithi kuheo reference ni Kenya Power ni makatima maundu macio no twaikorwo muno tukiaria muthenya wa rucio na PS Muthuriti Alex Wachira gakinyita ogeni mheshimiwa Mark Mwenje. Mheshimiwa Mark Mwenje, karibu sana. Asante sana. Na ndona badge nenya ndakomenya okabaji gaka nigotongoria nega thirikari no gatake handa ta kare ga Kenya Kwanza gaka ni coat of arms ya bururi uyu ni gukunguira bururi ka kibindi karibu sana gugutita minority ndacoka ndero we ni majority ni majority thino wa Azio majority deputy majority whip ile igotiri ya tuire ni undu coalition ya Azimio keturaga neturaga ndiameririo ni thirikari sasa ndire amerio mwakeneanire experts yana ni experts maheaniro magithie kuria no coalition ya Azimio ri no agreement iriho ona governor Derito wanyu agithire no mukania wa igoti ndi twaheanire experts ndwe kwari aria maheaniro ni ODM ona ithuĩ Jubilee tukiona ndukuneana experts mukihana kagwe tukiona hari andu ona ithuĩ tugutindika kuria aria matigakio indo cio niki mutai murahe kioni giti
kana ucio no munene wa kiama riu ucio ndakirugamire ni SG wa kiama riu SG wa kiama ri ona Sifuna ithe tu urasainire aracoka muno ri ungi riu kiama ri Jubilee no ya Uhuru kana atunyino kiama kia Jubilee no kia Uhuru tondu riria gwathire ruling ya High Court ni acokirie NEC iri yariho ya 2022 na NEC iri ya 2022 party leader akoragwo ari Uhuru Muigai wa Kenyatta no party leader na kioni no SG kanini agacokio gite giake kiria kiari kia NED director wa elections riu o mundu acokirio gite kiria aikaire mwaka wa 2022 ona kanini ari okuo ona ari iara ari ona ari iara kuguo kiama kenyu mutikona maraka kiama gitu gikaire uguo turi ona macira igoti-ini ni maguthira ukoragwo uri mumbuke no riu ne Embakasi ki tuko kuna west east north aka central Embakasi ciothe ikoragwo cirĩ ithano kwĩ Embakasi west north south east central ni koragwo ndi mumbuke Embakasi west na ngeithia andu akuria gwakwa Embakasi west nigenaga muno tondu ni maheire giti giki njuke ndimarutire wira na riu ni miaka iri niturutite wira kwa haria tutigitie kwa haria turutite na haria tutigitie na no kwira andu aitu meumiriria andu maume turute wira mundu wa biashara we uruta biashara kuria gwakwa moja Kariobangi South kuri biashara nyingi muno mole andu marutaga tu biashara hapa na pale ngiumira haria Mutindwa mundu wothe wendaga desk ya thukuru ona mukamia gitu ni ekugura kuria Nyeri gara haria Mutindwa ciyoire hau uwa kwa kule biashara nyingi muno na ona rira munene acerire Nairobi ri tunatwara Mutindwa ini muno waihura ngwa kiko ndaturaga ngwa ndaturaga thagi muno ucio no mheshimiwa Mark Mwenje wauga ni majority ni majority they no abunge no ndira recognize oguo ukuria bado speaker na kule garegete gukuriko na ni aragire akiuga cha igoti angareti na buga siasa cia mukami amatura ngucanio waihura endelea thirikari iragetha magoka mwena wa thirikari endelea mwena ucio ngi wa ODM uragetha magathie mwena ucio uguo niguo matura ndimeraga marekereria Uhuru wa kiama giake johoro munene muno ucio ni mheshimiwa Mark Mwenje na Embakasi ngicoka thuthe yothe yarugamirwo ni your father Embakasi rĩrĩa yarĩ Embakasi ati ni ithako kwa hindi kwari Embakasi hindi uri Embakasi no menye nginya mwena wa Kasarani mwena wa Njiro Ruai nginya Kamuru itaragwo ye Kasarani no kuu kwari Embakasi koguo ngitara Embakasi iyo ri igayanĩtio constituency ithano na nuthu ari mundu umwe Wiracio wari muritoro nyongwe ungihe othe uguo ri ndwe njeraga amase ndwatete tondu kirirembe turaga thoni ari guest yomwe wetagwo mheshimiwa David Mwenje na Alfred Derito Mobinga Jeje Kamotho na Rekano Gideon Inoma thini wa kirimbe tokoragwo nao ningi twina mheshimiwa Mukami Mashirani karibu sana thank you muno ihura ndamenya Kamau ari kurerarara muno haha Kamau akang'ethe waihura ngwiraga nyeki anja ndirikaga kuguo tigane na Kamau wendi maito wanyu riu Kamau tigana na kuguo tigana Kamau reke Kamau agerie gwika uria arenda karibu sana gaithia tu thank you muno ihura wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gwituhe mbura wa keri ni ndirenda kugeithia eroreri aitu aria maranjigua uguo ndiraria especially andu a Mount Kenya region na andu a Nyeri county kuma kuria Kimunyuru Gakanga guikuruka uguo nginya kundu gugwitwo Jeti ni ithu acio tugaikuruka Kabuta tugathie kundu gugwitwo iria-ini na Shinga Uthaya na andu atetu na Mukuru-ini ndimere ni ndirenda kumacokeria ngatho nyingi muno ni undu ni wendi tukoretwo na kiumia kiritu muno wiki wera thirire tondu mutongoria wa bururi ni arokite gutucerera na waihura ni njoyo na niranyona mitandao-ini ni ndirathiurukite Nyeri muno na ngariria andu aitu muno na ndiramera riri ni ihinda ria kuruta wira tutigane na horo wa siasa ndirenda kumacokeria ngatho tondu ni marathikiriirie na marakenerera mutongoria wa bururi muno na maitho mothe kwanja marari thini wa Nyeri county na andu a Nyeri county tondu ni andu mendaga kwirutira wira na ni andu marenda maendeleo ni uronire gutiginagia na githagathaga ona kimwe uguo ni ndirenda kumacokeria ngatho cia mwanya na ndimere Ngai witu amurathime mareke turutirwo wira
uhoro wa siasa ni wa 2027 undu uri ungirenda gukodem undu ucio rahanikire kundu gugwitwo Kasarani uhoro wa kanitha ni ndeirwo kanitha-ini wa PCA Waihura ndi mwana wa Elda na gutire undu kana gitumi kingituma mundu ecirie uria guthie kuharagania nyumba ya Ngai tutirenda kuga atia kana atia no ni ndirenda kuga Ngai nioi no urekire giko kiu na ndakuma atarihite ni tutige siasa cia kanitha-ini tondu ni tugaona iharo nyingi muno kuria tungithia kurugama tugathie kwaria siasa iria turenda tutige showbiz tondu na go stage manage maundu tondu uria ndironire kugwathie ndirenda gukwira kanitha yo irateithirio ndereba wakwa ikaraga naku na andu a boda boda andu a matura mau mothe ria maigire kanitha kuri andu maingira nio marumire marathi kunyitirira anake aitu ndimathaithe ndimeraga metikire kwaga kuhuthirwo uru tondu ni kuri kwendwo na kuhuthirwo uru na uguo niguo mundu agaga kugaya kirathimo ndikwenda kuga atia kana atia no mundu uria urekire giko kiu ni arekire giko kiuru muno na Ngai nio no urekire giko kiu na ndakuma thino atarihite ndiraigwa to ramenya ndakuma thino atarihite ni ndironio tondu uria maundu macio ni uraririkana Waihura hindi wengi ni twagereire maundu mari maritu muno na ningi no tuokire ningi kuria keno maragwa kanitha wa Idi na tugiuka tukihurwo ningi na tia gas ku thiini ni ndari ku koguo wona kiundu kiu ningi gikihanika undu ucio ti mwego na hanini koguo reke tweke siasa iria ciagireire na githurano gikundu kuraihu muno na guthii guthukia nyumba ya Ngai tikuo gutuma mundu agie no tongoria uria wagireire koguo reke twe nyumba ya Ngai gitio ona ithu wa mbere kanitha wa PCA na kanitha ujigie muno tuna mwihoko SG wa ihenya ndagitari na wakiri no kuuta ndumiriri tondu tariu ni anga ndiraiguire anga handu agateti marathie ta itarithia kanitha uga gwathi uguo kurathi maundu-ini macio tukwenda murugamo tondu kanitha ukiuikaine na uhoro wa gwikindirika na ningi ukire guku Nairobi ri ndiu ni presbytery riko ndiko itu ne Nyeri hill nyandu wa Karen no na riu ne tukurumangerera tondu ni kanitha ona ni unjigie muno koguo no na kanitha onaguo wa PCA ni ndirenda kuwira tari ithui muno andu a murengo witu kanitha wa PCA ni maregire andu itu mathia kanitha na ni kuri na andu aria tuonaga ni maretikirio mathi kanitha wa PCA akorwo ni mauga atongoria matikwendwo maragie kanitha-ini andu ni mathie kanitha mahoe moime magethe siasa nja na ni Waihura mundu tani ni ndiendete kuhura kanitha siasa ndihuraga siasa thiini wa kanitha koguo andu ni mahe nyumba ya Ngai gitio tondu uguo niguo kwagiriire o miena yothe gutire mundu agirwo ni guthie gwetha sympathy na guthie gutwara bara thiini wa kanitha tondu nona kanitha werari na andu aingi muno na andu acio marokiritirwo ni marendaga kanitha yao ithie na mbere na ni marendaga kugoca Ngai na tuthia kanitha nigetha koguo gigongona kio gitio kiria kiagiriire ki address murata wakwa Reverend Waihenya SG murata wako yes na no yo ngihinga giathi ndingihingwo ni andu mwire no twende kugie na murugamo hindi no guthie na mbere ri na siasa ri murugamo wa kanitha ugukorwo wiha no twende kumenya niguo na tukiaria haha ninguririkana kwina hindi twakuheria githurano ni kwagire na directive ya kanitha kuma guku tene atumia magituhothie kuria maitu moga mototori the moderator wa General Assembly mameta mototori riu guku headquarter no twende kumenya murugamo wa kanitha hari maundu megie siasa kuma ha guthie na mbere tuguthie na njira hana ate we jeke kuria muheshimiwa we wa guku Nairobi na no akiuga ngwiciria nginya kugwa gababa gune akirugamirire asa no mwena wa mwikiri ni Kasarani irario Kasarani kumotene na uria nguga wa mbere ona ni ndi wa kanitha wa PCA memba kuria umoja PCA na uko mutheari no tuli wa PCA ndire kiro kigoti kinya hau twe hamwe one tutiri twakura hanini na gwakwa ni kuri makanitha maigana ona we Bakasi West ndina wagwicirie haro moja 1 moja 2 na kanitha tena
Kariobangi South haria buruburu ndina makanitha gekuwe matandatu ma PCA na mothe gutire kanitha itathiite na undu uria umwe ngiuga ni ati ona riria ndahoya giti ni ndathia makanitha o mau ma PCA no undu uria tuteka ni kuhura siasa thiini wa kanitha ira turari na nginya Jane Kagiri ona majority leader na guku muguga kwena reverend wetagwo Moses Degwa murata wakwa muno murata wa family itu kundirathire kagwa induction na dauma kuo ndirathire guthoma Kariobangi South twari na 25 years anniversary na nikuo moderator witu arira twa moderator wa General Assembly although tutinagia chance ya kwaria mutahi no oira ona twikuria na twina icungwa na niwe icungwa na mundu gwitwo Gachagua matiki onana no hari undu urangenirie ara wigire ira tondu twathie kuria no ne atithie ritho tuli a PCA ora regatho wa regatho wa PCA icungwa ona Major Donk ithuothe koguo abe umenye iri ithuothe tuthoma kanitha omwe na twathie kuria gutire siasa turahurire konyo no tekiria kuria turari muguga ri gutire mundu urariri oro wa siasa no icungwa urariri no gutire mundu urariri oro wa siasa undu wa mbere ni kwenda tuhoya andu itu na muno ithuĩ twi kanitha wa PCA tutigacokie siasa thiini wa kanitha witu ni murona uria kwathie na Catholic ona ACK ona ithuĩ no nginya kanitha mareketie gukanja siasa ko ACK gutire siasa ndonona Waihura Nyeri kurana igongona ria inene muno ria kuingiria kibishop witu uria uraingirire na gutire mundu ona umwe urarire siasa koguo akoro kanitha wa PCA ni ugite tutikaragie siasa na matirenda siasa thiini wa kanitha ni magitiga gwitikiria andu amwe maragie siasa no njugere iri tondu guku Nairobi ri Nairobi ndiko tuli andu atukanu tuli kwina andu aingi kwira makanitha maingi guku na kabira tofauti guku ni turonire anake mahuthirwo guthie kuria kanitha wa PCA na mundu uria urarutire giko kiu ucio ni mundu muru muno onokoro ni urona we ndurenda ati wigue Gachagua ni ari handu kana ndungithie gwika giko ta kiu thiini wa kanitha witu wa PCA koguo ogwo ndaigua mukamia kiuga na ni nguga ngukira hau rimwe Ngai ni uragaga ni getha arathime I am telling you mundu uria urekire giko kiu kanitha-ini wa PCA ucio ti mundu tungimenya ni uyu kanitha witu ndakanaingire ringi wa PCA ndio tondu ndauga atiriri the address SG tone Joel murata wakwa ni ajeragira wa gukorwo naguo kanitha wa PCA ni witikiritie siasa kanitha witu ito turaria na by the way tutiraria turaria ithuĩ turabithie tiguo weru wabithie kanitha witu ri wikaga riri ni uheaga no ndi mu member wa kanitha witu ndi member wa PCA koguo ndathie kundu kanitha wa mutungatiri haria akao ni moderator wakora ni ugaga ru mwenje o ni member witu na niwe mutaratara wa kanitha witu ugama haha ugeithanie na ngarugama tondu ni tuwi tondu we mu member ri ithe nduthia kanitha ukona member ungi ni aheo ungi ni aheo koguo wa mbere umenye ndire muteti riu giki ni giti kia miaka itano no member wa PCA nginya rira ngathikuo bathe ni uri agiathi ni ndi agiathi ni koguo ni ndi mu member wa PCA nginya uri ngeka full member no wathi mutahi ni kuya rutho ni we ni uheagwo rutho ona gwakwa na ira tondu ndiraheanite apology ndambire guthie na guku muguga njoke Kariobangi South moderator tondu ari ku ni ndiratumire constituency manager wakwa ndiramwira uthie wire no ni moderator ndangiuga kanitha wakwa constituency jage gukorwo no ndiramwira Ndegwa ni mundu very personal hari ni kethie ona dinetekera kuhunjio eko induction ndirera Ndegwa ni tondu ithe ndwaingirio kanitha kejoke kure riu ni ndirathire kuhunjirio ni moderator tondu ndaingirire go ndarakora no hindi ambiria kuhunjia no kuria kanitha witu wa PCA ni tuheaga members aitu ndathie ona oko guthie Nyiriki ta member wa kanitha witu wa PCA ni uheagwo Michael Kero geithania no ni uwe mutaratara wa kanitha uria ndi ingihoya ri ni moderator na SG Michael ona uri matigetikire kanitha witu huthirwo uhana ta wa siasa tondu ni tuguthukia na ningi members aria mari kanitha ri wa mbere tuthire kanitha kuhoya eno siasa rimwe ri tuhaga ugetha gwakurira ugathie kanitha
Uga uitikagirio kwaria. Na rimwe ni tuheaga ageni. Rimwe ne no maikare kurigana mutaratara. No maikare na mutaratara. Tondu ira ne dronire, ne nyonete rimwe andu makaheyo haria pulpit mundu akaria. Karwa mundu eni aramenya kanitha thiini. Na rimwe ndukarie maundu haria mbere. Siasa rimwe ni ikoragwo na maheni. Thii warie na kuria njangari iguru na ki. No gutuikaga kanitha ona nduri. Ndio ni nyote tutiku atiriri. Mugiona muingiri ni munyitagwo ni kindu gitagwo jathiba. Ni jathiba. Ni jathiba. Jathiba ni magu uigui maina manu mokaga. Tono ona tondu gutuika muteti ona nduri. Ni irio. Ati no nginya ikie kaugo. Waihura uria no kanitha-ini ona inyu no nginya muikinye kuga atiriri. Guku ni ihoyo. Giki ni kigongona. Ona inyu igutire maundu mubatie na inyu gwika na matutagire gwika ona inyu. Waihura reke ngwire undu wa mbere ithu na twakorwo turi andu a siasa ri. Murerere ngwiciria ni umataga muno. Mundu uria arerirwo na kuria arereirwo na uria witikitie. Tondu uhoro ucio wa guthiaga showbiz kanitha ni uronania mbica njuru muno Waihura. Tani ungirarorire ira tondu ni ndirafuatire kiria uhoro ucio uria anake cio marokire na maraingira. Waihura undu ucio rari stage managed. Tondu kanitha-ini gutire mundu urarugamite akaria agatuika kuri na nyuma ati kuingiranira ati uria tuingiranagira ati mundu akari undu kana uriku. Andu acio maraumanire na kundu maroka maraingira marambiriria guthukia kanitha. Koguo Waihura ni kuona itiathire na mbere. Igongona riracokire guthie na mbere baadaye riu bara andu acio moka riu gwathira bara. Koguo ukona uria urabangite arabangite tu guka guthukia igongona. Script kabisa igana kwa igana Waihura. Tondu gutire nona uria tuthiaga ringi twina mwenje no tuthie tucokanirie andu akwa maigwe ringi mwenje ni ahatiriria mukire. There was nothing like that, and that was wrong. That was very very wrong. Na ni gwenda kuria moderator witu wa PCA ona mundu ucio gwitwo secretary general leke kanitha wa PCA ukorwo uri wa mutaratara uria ukoragwo wagirirwo ni gukorwo uri wa mutaratara. Gwatuika gutikwario siasa thiini wa kanitha leke tutigane na siasa. Ithu andu a siasa tuthie tukarie siasa na kuuja tuheke gongona gitu gitio. Riu SG ukindumira marwa maria undumagira murugamo wa kanitha na ungikindumira mbere ya thaa 5 ri tabu member full member ndiko githomera congregants akiria nderwa atiriri Elder Chris oiga we full member de usireni ati auga atiriri ati order member is a full member PCA uboje. Yes. Ndakena nini. Ndona ginya ndina elder wakwira. None ne ibero tutigati. Hata taraga gatoga kinya kuohuo banjire. Tari ndirecirie gutuika mutukete ndirerwa atiriri miaka yakwa ni rakirire. Ndero njoke kuria nduraga ati no ndwikire. Uthomete ti nigetha nginya tuike mutukete Waihura. Nderirwo ni no ndwikire elder. Ai we no twikire evangelist. Na heo horo development. No twike heo utongoria evangelist njega heo. Ndadake igata. Riu president ni acerete na nju o mundu ni acerete Nairobi wambiriria nawe. President nioka muragethire ki mukami. Wa mbere Waihura uria ngugite mbere ndirenda gucokeria andu a Nyeri ngatho. Waihura ni turagethire na ni tuguthie na mbere na kugetha. Taru kuria andu a Mwicwiri ni uraririkana ni andu makiria 4,000 andu acio maturite matari na title. Tondu title iria ciaheanitwo itari na green card. Na andu acio migunda yo ni yao miaka yao yothe niguo maciarirwo na ngima na makagia na ciana ciao. Koguo ni twambire turagetha title tondu mundu wothe riu ena title yake no athioe karuni fengi no ahote kugaira twana twake nigetha andu mahote guthie na mbere na muturire wao. Wa keri uhoro wa thitima. Taru ko itura riu ria Mwicwiri na uhoro wa Kieni in general. Kieni was doing so badly uhoro wa thitima tondu Waihura we niwe uri wa Kieni na niwe Kieni maratigitwo thutha hanini. Ndigwiciria hari itura riu thiini wa Kieni gutagukorwo wikiritwo thitima. Uhoro wa mathoko takuria kundu gugwitwo na Rumoro, kundu gugwitwo Nyeri town, kundu gugwitwo Thaya, generally kuria mutongoria wa bururi aracerire ni urona mathoko icio ciothe ni ciambiriirio na ni guthie na mbere na ni kurika. Maundu maria mangi marathire na mbere ni uhoro wa housing, uhoro wa manyumba. Taru kuria gwitwo Nyeri town Waihura kuria andu maikaraga hakuhi na Chania kundu gwitagwo Witemere. Na Waihura ni gwitagwo Witemere niki? Gwitagwo Witemere tondu mundu athiaga getemera hakuhi na ruwi o handu haria angihota guikara. Riu kwina mubango ucio aratemera ni kwaga kundu gwa guikara. Koguo ni kuri na uhoro ucio wa housing na ni kuri na
nyumba icio riu irakwo kuria Ruringu icio munene wa bururi arathite kuhingura na nwe mbere yo ni turathite na tukahingura nyumba ingi kuria gukuwi na thibitari uguo uria ndirenda kuga ni ati munene wa bururi ni aratwirire maundu maingi na Waihura ndirenda kuhe andu aitu assurance ni ndirathirukite tendwo muno uhoro wa Mau Road. Mau Road ni wekuite tatha tondu Mau Road ni wamenya ni akwamire na nitwendaga hinguke nigethe nyitithanie Mount Kenya region yothe koguo farafara ni ikireirwo besha na ni guthie na mbere besha cithi na budget besha already besha ile allocated contractors ni marashoka site. Okay. Priority ile girari itu ni farafara ya Keno Marua ni urarikana wakinya haria Mwanda ucoke wikuruke haria ugiuthi haria junction ya Marua ndio kana ni wirigite Nyeri ni urona haina interchange ni waithirwa ni urona kurekera rika andu a Mwanda andu a mwena wa Mathira kwani na problem ya compensation andu acio ni mara compensatirwo uguru farafara ni rathi na mbere ikugero Nyeri o kakarati na tauni na inywe kana kurira ni ragera ono ngithie ni kuona kundu riu andu mathiete meheretio fara nigetha ithie proceed ithie nginya kiria ni rathi aramitio tutikuga na bypass gutikuga na bypass for now koguo farafara ni guikuruka ithie ikurukite ingirire kuria Marua na ni twahote mutongoria wa bururi farafara kungihotekeka ikaingira Nyeri no turamba kuga u na niguo turauga na niguo andu a Nyeri maranjirire na noguo ndirerie mutongoria wa bururi project ciothe iria istorete uhoro wa mai uhoro wa miradio ya manyumba uhoro wa miradio ya mathoko maundu macio mothe mambe marike ndidracokire ndani na mutongoria wa bururi ni undu wa thoko itu itagwo Asian Quarter thiini wa Nyeri town. Asian Quarter ni kuria wonaga kwani na githogothogo rira andu matatu mathamagio maume town rugo aria stage ya Kianda nigetha mathie Asian Quarter kwina andu a miariro Kafuri Asian Quarter town fio kuria kwa hindi kundu kungi gwaitagwo sewage tene gwathire gugithondekwo stage na gwithondekwo nginya stores kwari Kiara. Yes, kwari Kiara tene nikuo county ya kire stage. Okay. Na andu matatu makire mo ni kwamba guikuruka tondu thoko iyo irera rikatha ici ndingihota ku host andu othe a Nyeri especially andu aria metagwa miariro koguo munene wa bururi ni twamwirire thoko werako ina capacity 1200 koguo ni tugucoka twakirwo another modern market tondu Waihura andu acio miariro maraurirwo hauja ni ndiraguria mafuri ma makiria milioni 3 nigetha andu acio mahote guthie na mbere na biashara ciao na ni turenda tuke twakirwo sheds twetereire thoko erike nigetha andu acio tondu what happens Waihura every Saturday and Wednesdays Nyeri county yothe andu akuma kwa Nyugakanga andu akuma na Rumoro marehaga irio ciao Nyeri town andu magoka makagura ta wholesale magathi gutwara na kuria matura-ini koguo ni turariria maundu macio yes ni haria kianda ugikuruka na njira thibitari koguo munene wa bururi araugire ni aguka ni akumihakikisha maundu macio ni marorwo undu uri ungi ni uhoro wa thoko itu ya Chaka. Thoko itu ya Chaka nayo ni koretwo ikiura muno mafati maria mekiriwo ni gukoretwo gukiura muno na gwakorwo kwina challenge nginya wa sewage irakirwo muthenya ungi no iri na sewage na munene wa bururi ni arani promisire ni akuhakikisha andu acio ni marorwo kuria kwanyu Kiawara Waihura thiini wa Ken West gutikoragwo thibitari gutire level 3 koguo nayo Kiawara ni irarorwo uria igwikirirwo level 3 hospital nigetha ona atimia itu makinya kuheo ciana ri matige guthinika tondu mauma kundu kuraihu muno unginyitwa ne karuo ikurite muno na Kiawara ikurite muno na yes na riu still andu aria mendagia itunguru Waihura no ona gore matengeragia itunguru ku farafara makinya makaguthwo ni ngari ni tugwaka sheds thiini wa ku around area iyo nigetha meherio farafara matwarithie muturire wa na mbere generally Waihura ndirauga nyine ndironia gwathie wega we are comfortable ni mwacemanirie haria hakagio mwaki na munene ni twacemanirie ni twahotire kumutonya na heshima makierera na gutire mundu wendete Gikuyu na muthenya umwe wa mithenya andu ni makamenya munene wa bururi ni endete Gikuyu na nikio ronaga agithia agithaithaga andu dirikana statement yake kuria uria areraga andu othe arameria githitinywe mwina report etinywe mwina report form githitinywe munathie mukimakaga gikegeranio 2027 ingigakinya ngoro itahingitie maundu maya ndirathie ngimwiragira mukanyinga tai ngithie ngari koguo andu aitu ni marathikiririe na maramuthikiririe na maramukenera na ni marugire makumuhe nafasi nigetha arikie maundu macio tondu Waihura ni uririkanaga moi augaga siasa mbaya maisha mbaya niguthi kuri muheshimiwa Mark Mwenjeri koguo ni kuonania githurano mweri 10 wa 8
2027 nitego yes 2027 yes kira ndicoka ndarikana mwacima mwajanirire ati na nyumu tike kwihitha ati onake mundu o tukiugagiriria president haria rugongori twena ite ingi ithano twena MCA twena MP twena senator twena governor na okay na mama county ati o mundu acanirwo wira wake andu matige kwihitha siasa cia rugu ucia taguo president rauga ati ni mukandorera muona itakinyiti na ngociria au ni ora ndaiguire wega muno exactly na no gwendera ni ngaigatu karime no agikorwo ni ngamakiro riku guo ni tugucokerera atiriri angena ori awao ate labudi no kiugirire no njoe ni gucoka hau musimu amweje le president na kale guku gucia guku thiko ithano na ndakuonire Nairobi yagethire ki itondu ona ko tugucoka tukeru siasa cia kiremari na natwira Nyeri county tondu ku ni kwakire mama county ri we ni njuwe ukiri thirikari ni kuguru kumwe tugo na kora kuge kwenja guchira muraikara kora twikatiriri kuraikara moigwa ta ikumire nyiria ho mukagweta kiugo mukanengerwo ma PS tareke gwire wa ihora taru nuria marekire hindi no kuraga go kamiti ri maraugire ni ndaigatirwo na ndire na thina tondu andu anyire matinyingatite ya budget ni ndarutirwo budget na niki no gasma ngukia gusmairo niki na andu anyire ni manyendete ndu no matinajugiriria andu anyire ni manyendete andu ene reke moire matonyire kinya iguku baso ikure thino wa githumo mweje twira tiriri the president okire guku tondu ntuone unejwe ni kwakire na korokoro nyingi muno nginya kura andu makihurwo na maundu matiganite no Nairobi ri yagethire ki icira ria president wa mbere gwire Nairobi umenya andu ingi twathurirwo na Azimio na ni kureka undu gakoragwo ta Nairobi ikoragwo ya opposition na ni undu ogwo ithu ni twagaga kwa jabunge ona kumatene ona siasa cia kumoteneri Nairobi hanaga ta ikoragwo area ya opposition kumoe de amoi okay na ni undu ogwo ni twagaga indo nyingi muno tutihota ku negotiate region tari ni ukuona mawaziri maheanu kundu guothe kuraheanirwo mawaziri ri Nairobi ndire waziri tugutire mundu tungiuga ati o ne witu wa Nairobi Nairobi ndire na mene this yes ndire oragadire no menya twe nakura 2.5 million utire county ege tukinyira no mwena PS eure Korir nditwahirwo Korir no remwe ne hithaga na kuria na Ikuru takarigure we witu kweri no ucio niwe tukoragwo twe nake OPS omwe 2.5 ona warora kura cia Nairobi 2.5 na riu nitwo gukinya kindu 3.5 kura citu ikugekana kindu milioni imwe Nairobi tumenye Nairobi no ku andu marongerereka andu moima gicagi mokaga Nairobi riu miaka iri ke gucokie thutha munene ni andiraga muno arutaga wira na andu akiama giake kia UDA ni president okete constituency yakwa maita matatu kuma thuru 2022 2022 ria mbere athiete guthingura thukuru ihare tago Komarok South epaka Central agioka akiruga magathoko ke ha tweta Kagundo Road Market ndariho iyo ne 2022 no no hinde yo ne atwarwaga bara ri ona guti wa iru mweke wako kai no kugweto ndagwitungirwo na mwenje wanyu ari haha na horocio ndiragu iyo ne ria mbere 2024 last year kendo September hau ga August munene gyoka guthoma kanitha twita kanitha wa Bishop Jiriri aria no ya Jiriri na hau wetagwo aga steward steward agioka ho ngacha wa Jiriri nie ngithie ho ni ndathire autari na rega kanitha kani muno no munene ni okire ngira ku thiini yuga ne nguthie tondu ndigitikira munene president oke gwakwa na ndiriho nie no ni ndeo kamweke ni gwituma doneto state house de nakwita ni tiro state house ni gwituma ndetumire ngithie ho ngimuhe thina wa Nairobi haria Nairobi mweke wa kwani ngimwira Nairobi wa mbere twi mathina maingi siweje na thina guku ithu tubara tutu tunini twa guku thiini no ngimwira wa mbere thirikari ndehota kuruta wira wega especially mwena wa Eastlands tondu constituency cituri tukona sub county igiri
Embakasi West nie no ni mubunge ndirari na DC atatu na gutiri uria we thiini wa constituency yako ndathie ward eno gathi sub county ige ndathie eno gathi ige ndathie eno gathi ige ngimutariria thina ucio nginya woka ku recruit NYS tukorera arimu tukorera jeshi akenyita horo ucio wega muthenya uyu ngiagita security yake othe no ma DC na mashifu na commissioner emera direnda muthondeke sub counties uguo ndiraigwire mwenje kiuga mucithondeke na constituency acokeria o hau ajokeirio hau na githie githondekwo thaici last week ne wiki ene rahitukire ne ndiraheirwo DCC riu ndina DCC wakwa umuthi ine umuthi kegucoka kugu koro ndwathire koro ndiathire ndingiagethire sub county umuthi uyu nigetha wone riu matunda umuthi ni kura recruitwo thigari cia prisons riu Nairobi ri gwikiragwo 11 sub counties na rimu mukero mukoya mundu umwe kana andu eri nona constituency yakwa nyitanite na andu na Babu Owino na Yusuf na Major Dong na Gakuya riu tungiheo andu eri ri to tukiganire andu we woe kiongo nie njoe maguru no riu umuthi advert area igatheti ni umuthi yugite Nairobi 17 sub counties o mundu aheo andu ake koguo gwakwa ni ndagetha riu kwandikwo borithi kwandikwo jeshi kwandikwo NS andu akwa ni turiheagwo riu citu tituturage guku hanyukaga mawabici ngihoya ngaira riu ni ndira andu riu rugama ithi haria kiwanja nie ndugame hau hakigicia andu aya othe ni Embakasi West riu njiri andu a prison thurai mundu uria murenda andikwo wira riu riria uhoro uyu wa broad based urokire ri andu ithi aria turari opposition turona riu ni twagia mwanya wa kuhota ginya gukinyira munene ni state house ndiraingirire o the other day kuria mukami matura nie ne hindi ndiraingirire ndirakoragwo wacenjirie tondu riria uhuru kana uraigirwo kuria harine na kweli agano mole abungia ngana Nairobi ni murari kuo ni turathire riria twaikari ona twambite guthie kindu hau ona ngwiciria November ni twathire turithwo the ginya timu iria ikoragwo ina Gacagu Major Dong Agakuya twarithwo the Afrika wega ni ati ni muhuragwo mbica tuhuragwo mbica reke ihurwo reke ihurwo hendio twaragia na munene uhoro wa Nairobi River tondu nenda gutheria ruwi ni kurandikwo anake 20,000 aria maandikwo ma gutheria ruwi na maundu maya mangi mothe twaikarire na munene hau na akiuga twathie mwaka mweru ri nyerenda gukathiuruke Nairobi na akiuga riu tondu mwi haha inyuothe ri riu no ahote guthie o kundu Nairobi we kundu atangiahotire kuingira guku Mathare Ruaraka ona gwito ko mwe Embakasi tungiuga mundu ndekuingira ndukuingira ni mugiragia mundu ithu na andu muno ithu tungiuga ndukuingira no riu turera munene tayo mundu mwega muthuri uyu mugitwe kwihane mwe haha ti mundu ngira Nairobi ni gutu ikara riu munene akiuga riu ni ndirenda guthiuruka Nairobi nigetha one mathina ma Nairobi mwira munene ndio tutigukuhiria tuguthiurukia Nairobi yo ugakinya timu yake onaga Nairobi ndagithia thiko igire ngumira eke ngwire uguthi thiko ithano na abunge aya mari haha ri tuguthura constituency iria tuguthi tutiguthi ciothe to ni 17 no ni athire constituency sub counties ni athire constituency 11 tukiambiria kama mukunji ku tumuni one uri andu maikara na thina guku twina thina wa bara cukuru citu kirathi ni ndina cukuru haria Superloaf kirathi kimwe kina ciana 200 kirathi kimwe iyo cukuru yothe ina ciana hakuhi 4,000 riu ithwe munene twamwire ndugitwongerere irathi riu gutire kundu arathire aragakwirira andu nigumongerera irathi riu ni ndina cukuru njeru ndiraka kuria tena arakorire ona ajira he ni ung'ang'anire haha mundu ndweke nguteithia mwira riu ri we niwe mwene indo ngaya unjakire irathi we ni uragetha riu na ndiragetha ngatwarira andu gwakwa more mweni wi kuri thina wa siwa more riu ni ona munene okire kuria kwina andu aitu na ni siasa rimwe andu aitu ni marakarire ni maundu maige meta mera riu ri guku ni siweje ire guku munene aroka kuhingura siweje area na kwina thina wa taito kwina kotonda cia kumumura kundu ku na gutingi mumuro ndi mubunge ndingitikira
kana kwa kurume utigete kirareke twitwari andu aya mena kotonda ni moke twarie tuiguane akone tukurenjera rais no twakete manyumba kuri andu magete manyumba marauga ithu twina affordable already cia ngiri okagoka kwina nyumba ya ngiri 2 ngiri 3 ngiri 5 ina mayo ithu ti siwe njiri wenu iroka no monene ni ukire ino si wara-ini ri ho si wara-ini no irathondekwo along Kangundo Road ri ni ambite kurugama riu ni rongereirwo ona riu ungethie kuu kuyuire matinga marathondeka si wara-ini yo rucio ni wira urathie na mbere kwina mathoko makagwo na guku kungi riu rekenjari uhoro wa Nairobi yothe kwina thoko ici irakwo o kundu thiini wa Nairobi na imwe irakagwo nginya ni county ni ciarugamire tondu riu governor kiugaga ndari na mbeca munene arauga mbeca ni egwikira thiini wa thibitari icio nigetha irike kwina ICT hubs twakire tau ni ndi na ICT hub imwe ni ndirarikia ingi yakirwo o gatene ino ndire ndona computer cia ICT hub yo nduraga thie guku nyandikaga marua ona PS wa ICT ni ndiramwetha imwe riu ni ndingia ka ICT hub ingi akomutirekira mutirikurehe computer ici na ndwerire president ndake ndamwirire na thaa ici hore ndarire na CEO ucio ranje iyo ni directive ya munene computer ni iragurwo procurement ni ciagurwo na ni ndina ciakwa 50 iri iroka kuko kaba mwara wa thirikari mundu agego to no ni dikarete opposition dikarete opposition miaka iri ni last year hinda tariri twabangaga maandamano ma guthii no ndikirite thaburia ndikirite ari au ndikirite thaburia no ni ithu tware maandamano ono afanga na tukanyitana na Gen Z aya wale warehaga rika ona riria ndari na mwanake wa muturia kinyito ri tondu ni uhoro nyothe muhiri ni ndonaga ni ndari nyitwo ngiona kai mahitia nyitwo le ngoja nyitwo ni kamwere kunyiha ugukemiruka wikara no hinde thirikari ndi atuheaga indo tutiona indo aya ni omaraga indo ciothe nyuretia no kaheo riu ni ndirahota waona PS ni oya ndathukia kidogo kidogo kaimira ona tuindo twagwa kwa opposition etiguo ndirakwira waihura gutire mundu ungegetha indo tutire thirikari na ithuĩ tutire thirikari ni ithuĩ turi opposition ni ndirio ni undu njuga ndi majority no uhoro wa mandikire o minority ri ithuĩ turi o minority ona riria committee cirabangirwo ri aya ni o mena chairs ona ite icio maratuheire ni gutuhe tariu we committee iriku ni ngoro committee ya PIC ya yo no mathabu ya ni ithuĩ turoraga ma university ma technical college na do na ngoragwo committee ya implementation nayo ni committee njega muno na very powerful tondu maundu maria mothe mahitĩkagio ni committee ciothe ni ithuĩ turoraga kuhakikisha ni maratuĩka implemented na ithuĩ na committee citũ cia mwena wa minority ri tutinahũra andũ aitũ aya nĩo marahũrirwo ithuĩ mwena witũ tũraugire rĩu mũndũ ũrĩa nĩ tũrona kwĩna andũ matarenda ũhoro wa thirikari matirenda maũndũ maingĩ marenda gũtũra haro na waikara harĩa ũikarĩire committee koguo ithuĩ mwena witũ nĩ tũgũikara na ũgi na nĩ tũkwenda niĩ rĩu rĩ tondũ kĩrĩ mũgĩkũyũ rĩ nĩ ona mwena Azimio tũkĩrĩ kabira nyingĩ no niĩ no hoya andũ aitũ na ndĩrakenire mũno ndĩgwa ũrĩa mũkami araria nĩ ndarĩ na wasiwasi atĩ mũnene athiĩ kũrĩa nĩekuonio matharaũ na aingatwo ũgĩrĩrio ũhoro wacio atongoria nĩ njũĩ nĩ ũkwaria ũhoro ũcio no mũnene rĩrĩa arathire kũrĩa kĩrĩma noguo twabangire Nairobi niĩ ndatindire gwakwa rĩrĩa mũnene okaga gwakwa rĩ tondu okire muthenya wa kwarĩ muthenya wa Friday niĩ Thursday twarĩ Lang'ata ngiuma ngĩtinda ground ngira andũ aitũ mũnene nĩ aroka na niĩ kũmwĩtie gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na akomũtirenda oke mũnjĩre ha magĩnjĩra ye mũnene nĩ oke ũrĩa arathire kũrĩa manya kũrĩa kĩrĩma mũngĩruta ũndũ moru kũrĩa onani no mũkũninga gũkũ Nairobi twage indo andũ wa Murang'a na nĩonire gwitũ Murang'a nĩ tũgĩkũhorera siasa no ĩrĩkinya no thaa ici rĩ aya nĩo mathurire thirikari kabisa kwanja niĩ maihũra nĩwe na andũ angĩ unaona kwanza mũndũ etagwo Karuma na arĩa angĩ
ni maragetha indo nyingi muno gaikara kaona ke andu aya itu ri tika tokuri matwikire tirire mwisho na by the way endo akoya SG ni andu mera statement bitwa PCA koguo ne ngumithoma ida koguo mundu wothe wa fithie SG Daktari Reverend na ningino akiri Robert Waihenya ne head beli adumira haha area ekoro hima kirekereria kuri nyumba cia mohoro ndete gugogia PCA tajira tirire undu mwe ndari icera urio the president ri ndinona andu mena thina na president no ndoni ringi mena thina na atongoria ne ndauga atiriri anga haha ri mundu ni akurima mbere yake wako MCA MP senator kana governor kana mama county ni oni akaruta kau to dinona ni kana kule kana intanona dinona ndota mai na thina na president no ni ndona ka kana ndo mama mberaisa ni ile ito na wateti no ta ndoni tandu mundu afati gucoka barangi nyoyo uri atiriri nieta mukamiri wira wakwa ni ndiraruta ona president akigagiririo kule gogo na broad based yake ri nieta mukami wa Nyeri nieta ngania wa Kiambu na kule kungiri ni murambirire kuona karuta kau hawa ihora ni ndenda gukwira andu a Mount Kenya ni maretereire president witu na andu aitu matikoretwo na thina na president fitina ni cikoretwo iri nyingi muno na waihura andu turameraga wona marega president oke aturehere indo iguthi kundu kungi taru andu acia aya marerwo ni muheshimwa mwenje taru ni mararakarire muno ni hari muheshimwa thiini wa bunge uranjirire ni maraigwa uru muno na ni mararakara muno tondu president ndaraugiririo kirima tondu magirendire president augiririo kirima nigetha achoke mwena wao na andu acio ni matahite indo nyingi muno we mundu gwitwo Waihura ni undu wa rumena ru rurahanite taroigira thiini wa kirima no munene tondu ni acokagia ngatho ni uri andu amurima ma muthurire no ria mamuheire kura niki aracoka na niki urona aroka enyihitie muno na akamera andu marenda thie no ni ndiri kundu ingithie ngwire uhoro wa mbuganiririo ni rageire na Waihura no ithu enyewe kwa enyewe turabanganira na ni ndenda guthaitha andu aitu aria tuthuritwo reke tutige maundu ma gwiconorithagia riria urathiuka mobilize andu aria angi nigetha moke maugiririe mutongoria uri ungi koguo andu aitu ni ogi muno na nikio uronire kundu ta Nyeri gutira andu uronire mbuganiririo kuri andu uronire mbuganiririo thiini wa Nyeri county gutira andu uronire mbuganiririo tondu ithuothe hari kindu njugaga no tukorwo tutendaine no reke tukorwo na kindu gitagwo unity of purpose tondu andu matuthurire nigetha tumarutire wira undu ri ungi ni ndiraturaga njiraga andu Waihura ithu ni ithu twethire thirikari na no guthie na mbere na kumathaitha Waihura ithu ni ithu twatwirire ng'ombe tugitwira ng'ombe mikengeria tugitwira ng'ombe mirio tugihe ng'ombe ng'ombe ni hindi irakamwo riu twambiriria kwigurukia tutikiuga tutikwenda mutongoria wa bururi riu ndirerire andu aitu no nginya tuhige reke tutige kurakara twitikire tukame iria riri tondu ni hinda iritu ria gukama maendeleo mathie na mbere na Mount Kenya region in general ithie na mbere tutigane na rumena rutari na mbere na fitina tondu ringi mundu ni araigwa ringi mundu uyu ringi ni aroneka ground ni ramwenda we ukahakikisha ni wathie kumwethera andu nigetha moke mamugiririe nikio ronie kwagia na mbuganiririo no mutongoria wa bururi igana kwa igana ndigwicira kuri andu ronire akiugiririo ni mundu taboroga me imutie kijero muria kanitha wa bithi niguo tuikirie ri indigona ni ufati kumenyora ni ndikayo kanitha wa bithi na ni Waihura ona ukiugaga ri wira wako ukoragwo rwa kuruta uhoro wa bithi riria gwakinya na njui Reverend Muthuriti Waihenya ni anyandikira na nona ndona message ino yao ya Reverend Waihenya na nona ni andika ritwa riako andike nginya ria mukamida kwira maminero nda my sister nero nda buruburu na haha thi riu ri na my sister uri ungi ni dikoni riu kuri congregation ya PCA ri ndakorwo ndanyita ndumiriri ya secretary general wa kanitha wa PCA ruga nderitoe mwega nituko auga giki ni giko ki magigi na gitari kiega kiria kirekekire muthenya wa ira na kanitha wa bithi ni umenereirie muno giko kiu kiria kikire muthenya wa ira no kauga atiriri no taweta SG ndaramenyaga ati former DP ni araciaraga kanitha ucio weta SG na koiga atiriri amwe atungatiri a kanitha wa bithi ni marikitie kuoneka makioya mirugamo itiganite
taking sides and making advantage of our PCA devolved governance kudivai kana gukararia murugamo wa kanitha. Kanitha wa PCA categorically ugite no politics and politicians thĩinĩ wa kanitha wa PCA no gwatuĩka kwĩna atungatĩri mararema harĩ directive ĩyo ya SG. No akauga atĩrĩrĩ nĩ megũtuĩria na kinyi no ũrabangĩte itharĩkĩra thĩ ya kanitha hĩndĩ ya church service tondũ gũtiagĩrĩire kana kũrĩ na ateti kana gũtirĩ na ateti nĩ gĩko kĩa waganu. No akoiga ta kanitha wa PCA nĩ megũkorwo makĩheana statement na nĩ mara demand apology nĩ ũndũ wa gĩko kĩu. No acoka akoiga atĩrĩrĩ no tũragĩtuĩria tondũ atĩ kũrĩ na atungatĩri kana church ministers makoretwo entertain politics itarĩ agenda ya kanitha. It's a clear message for churches to stop entertaining politics, and the churches, our agenda and objectives are different. Akauga hooliganism neronanirie uria kwagira Ngai na mahoero gitio na makiria hindi imwe rĩrĩa ateti nao mangĩonania kwaga gĩtĩo harĩ kanitha ũndũ ũmwe na clergy. No gacoka akoiga atĩrĩrĩ kũrĩa atungatĩri finally PCA clergy and other clergy niguo kũmũrerwo atĩ no gũtua mũgũtua ka nĩ ũteti mũkũhũra ka mũtigane na kũhunjia mũkorwo tu mũrĩ arũmĩrĩri. Gakwĩrwo either ũtuĩke wĩ mũtungatĩri thĩinĩ wa pulpit kana ũgĩtuĩke mũmemba no ndũngĩikara gatagatĩ-inĩ ndũngĩkorwo wĩ mũraru. Koguo Reverend SG Waihenya, I condemn the act strongly on your ndũmĩrĩri ya SG. Nĩnduona ndamĩtĩria hana ndaheo nĩeka wega mũno rĩu rĩ nĩ wahona piũ. No igwa wathi kanitha wa bithi ndũrĩhũraga ũteti ndigana kwa hiyo ndihũraga ũteti na nĩ njĩtĩkagĩrio kwaria. Ndakwĩra mami nĩ Eroda, my sister nĩ Eroda Buruburu PCA na my sister ũrĩa ũngĩ nake nĩ Dikoni kanitha ũyũ wa Gateway. Nona ino ni university nona ino ni ndũmĩrĩri kana kwenda kunenge ĩyo nĩ njega no tũkĩria thimo-inĩ tũikĩrie ta kĩothome itiwe yo ndĩrona nĩ weyo. Kanitha wa PCA waihũra ona tũgĩka siasa tũgĩetha kura ona hĩndĩ ĩyo matietĩkĩrĩtie siasa. Rĩu nĩ hĩndĩ kũrathũkire matietĩkĩrĩtie siasa nĩ maregete nĩ andũ a mũtaratara na tutiagĩrĩire nĩ kũhũra siasa thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Atĩrĩrĩ wa ũkorwo nĩ ndataũra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ndona na SG nake nĩ mũkari tondũ nĩ arauga nĩ atungatĩri na ndigenda gũkorwo nĩ niĩ atĩ mũtungatĩri ũyũ nĩ arahĩtia tondũ no ithuĩ twĩtĩkĩtie atungatĩri nĩo magĩrĩirwo gũtuonia njĩra. Nĩ ndakwĩra ira twarĩ na wa mũratha na wa mũratha arĩ na wa macukuru na icũng'wa na we nĩ ũrĩa maronirio na gũkũ Gĩthũngũri. Koguo akorwo gwĩ kũndũ mangĩokire mahũre siasa wega makĩmenya nĩ megũthikĩrĩrio rĩ tũkũiguithania na Ngai kũndũ mangĩoka mathikĩrĩrio nĩ andũ marĩa maronete no kũu tũrarĩ kũu mũgũga Reverend ũrĩa ũrarĩ nĩ ndĩronire mũndũ mwega mũno nĩ araugire rĩu rĩ mutikũhũra siasa na ithuĩ ũguo tũrarĩ ambunge icũng'wa gũtirĩ mũndũ kwaria no we ũkwaria tondũ nĩwe majority leader nĩ ũraririe na gũtirĩ siasa ĩngĩ nĩ arakondemire na he maũndũ mangĩ areteteire auga rĩu onake nĩ ahũrirwo akahũrĩra kanitha nĩ araugire nĩ wĩhia wakwa gũtirĩ siasa tũrahũrire kũrĩa kanitha tũtinathiĩ kũu auge atĩ Ruto nĩ mwega kana nĩ mũũru Gachagua gũtirĩ na mũno rĩrĩ kanitha witũ wa PCA niĩ nĩ ngwenda oya ahunjia aitũ metĩkĩre ũguo SG arauga tutikahũre siasa tondũ gũtirĩ siasa ona ateti mathi twahũra siasa ĩno ya ĩno kũrĩ kinya hĩndĩ rĩmwe position ya kanitha nĩ thiaga ĩgacenjia twathiĩ tuoneka twĩ mwena ũyũ mũno tũgacenjia ningĩ andũ moke mambĩrĩrie kuoccupy kanitha witũ wa PCA andũ abie gũtũmĩrwo anake tũtikwenda maũndũ ta mau. No igua rĩu SG rĩu ithuĩ rĩu ona no tuohe badge
twena mheshimiwa mwenje rĩu mwicire kuringana watu utira wera ndona kai dikio urakaragia ta nderda na ni njoho gitamba gya gikirungi twena mheshimiwa ti mwenje niwe mũmbunge wa Embakasi West na ninge mheshimiwa Mukami mashinani kuma kũrĩa mwena wa Nyeri niwe mami wa county kũrĩa mwena wa Nyeri na tugiconya harĩ maũndũ matiganĩte marĩa nao marereirwo kwĩmbia kana gũtirĩ nĩ kuuga atĩa kũrĩ andũ no horo wa kumenya ati githurano nĩ rĩna kũratuĩka ati mwena wa ODM harĩa ũmũhotagĩra nĩ ati nĩ moe hĩndĩ ya mũtitimũrano wa mbwe nĩ moe hĩndĩ ya siasa kandĩrĩre na inegene na moe hĩndĩ ya gũikara metha-inĩ na kũrĩa na atĩ rĩrĩa ũrarĩa ndwaragia waigua kiugo kĩu ati nĩ bad manners rĩrĩa indo iroka nĩkĩo ũraigua nĩ maretia ngai akama PS akake atĩ nĩ moe hĩndĩ ya governance na hĩndĩ ya siasa hihi ithuĩ twahota gũkorwo tũracoka kũrĩa marĩ ati nĩ marĩkirie kũmenya kwĩ hĩndĩ siasa nĩ ciathira na nĩ kwĩ hĩndĩ ya kũgaya indo maũndũ macio na mangĩ maingĩ tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haratu na mheshimiwa ti he mũthuri mũrata wakwa ndiũka nĩ mwetagwo Jasper Agachunga no akũrĩa nake Rwesambu anjĩra atĩ tũracira wega mũno Jasper Agachunga wa kũrĩa mwena wa Rwesambu twĩkirie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya Fudero eni na mase uchethere rugano rwa kuria mwiki ndero twina mashwa turalia wega ndo marani no nginyagia tukirwarie uhoro igimainie niki kiragithiete na mbere niguo tutigaitwike niguo tukorwo tugikindira uhoro ucio SG agitwira ona ina mundu anjira ati no akanitha wa South no apc no ari South Africa anjira ni anyitanira na ithui thank you ni horo manene teke he kaundu ndona no agweta siwa wagweta ki kunta kuna ne interest cia Nairobi town no agweta ati mugithire veini muriraga mundu no nda kure citu turenda ma minister maigana ona turenda ma CS maigana ona toguo ati muhetwo tukoriro ati PS yoromwe ndaiguite tau ndamenyithio nduika ne oe ati nao agikuyo aria makoragwo Muhuru Njoko ni amakete kuma Laikipia uthiguo na Ikuru uthiguo kwa kina ma ndate gucemana na president sagana ando aitwa diaspora na Kuru state lodge na no yaka ona nacio issues cia nacio currency na thayo niguo currency na ku biashara ati guku ukihingura biashara wira mundu atiriri nyenderia riu kuria twaragia githweri ati na hihi nao no marakebangirwo guciria ukire murata waku wetagwo Mrembo ari tumenyithia ikoro kwina mubango tocio uragithie na mbere he kaundu ndanyitire okuria Nyeri bara ya mai uthaya na gatoraria muno na kwendu marauga atiriri akane wasrep akane county ndeto ici ni mũthia president thengi muno waihura na nĩ wega muno nĩ ũndũ wa kũrehe ũhoro ũcio thĩinĩ wa Nyeri county kwĩ maĩ metagwo Mwasco na Tewasco nĩ bodi cia maĩ andũ arĩa maranaga maĩ nĩ kwĩna rũni ruoetwo kĩndũ 2.6 billion rũni rũu ruoyo rĩ gwĩciria rũni nĩ rwakĩremire kũrĩhĩka kana ũrĩa gwagĩthire mũrigo ũcio wothe ũkĩte ũkaigĩrĩrwo andũ a Nyeri county makongererwo maĩ mbere-inĩ maĩ marongereirwo mararĩ ciringi 95 waihũra no imagine mũndũ wa Nyeri maĩ Aberdare waihũra Aberdare nĩ harĩ eri nĩ wĩ uthaya kana ũrĩ Kieni kana ũrĩ kĩrĩa Aberdare harĩ eri na nginya na mwena wa Kieni rĩ ithe Mũrima Kenya ndĩkĩrĩ hau maĩ makongererwo makarutwo ciringi 33 magekĩrĩrwo ciringi 90 nĩkĩ ati riu nio maratinio maĩ nĩ ũndũ wa bare no nĩ ũndũ wa andũ a metagwo Wasreb andũ a metagwo Wasreb na niguo raigire ndauga mathie mafuate mathire kuria maheanire mathire andũ a Nyeri matige kuigĩrĩrwo mũrigo wa kũrĩha mathire tondu tio moete mathire na reke ngwĩre maĩ makoragwo marĩ devolved na nginya president tondu governor witũ nĩ arũgamire na akĩaria ũhoro wa bare we kũretwo kuoya maĩ na president akiuga county government na Wasreb mathie maikare thĩ matatue mathĩna marĩkũ macio na ni ũrĩa ndĩrenda kuga niĩ ndĩ maitũ wa county ya Nyeri ndĩrerire governor na ti bara waihũra tondu gĩkĩ nĩkĩo kĩhoto andũ aya tio moete mathire maya andũ aya matio kũrĩa mathire moeirwo maĩ maitũ maumĩte hau Mũrima
au abade magaikuruka makamwa murima magoka kuri andu aitu mai mabe maikurukio bei no tatake gucoki tondu nonire nginya uthaya yes taru ni mwene nitwara karire yes hetu mai twethete andu agakanga yes twacokire tugiuka tukione bodi yes na ciari mbeca ci yes na ni andu ni Waihura ona ni nimethagira miferethi ni nyu enyewe mucokanagirira mukagura miferethi mukeguciria mai magicoka magikamakea no toka hariri kugo no akombete thiri tutio ino wako ni county government no Wasreb ni omoi kura thire waumite Wasreb ni omoi kuri thiri ukikombwo Nyeri county government itoy gutire Waihura kugo no raria maheni hari oro nie uria ndirauga Waihura biro ya mairi no heanaga eti county exactly kugo ri mundu na no raheanite na andu marihaga yes tondonire governor akiariria ndiuka ni uthaya ni uthaya ari uragia uthaya kuria kwa kirima yes akira president aria na Wasrep yes aria na bodi yes Waihura president gutire handu arokira mai maranagwo ni county government bire ya mai eheanagwo ni county government county government ni weri hagwo mai Wasreb ni omoi kuria moire mathire no ria mekire Wanjiku uria wa macinani gutire handu arahuciana na thiri ucio woetwo tondu no igwa andu ona nio mathia makanyitana kana makiaikirira mai na county government ri nio iranaga mai na nio ikirite bodi cio iranaga mai na bodi na ona ko kwina bodi cio ri icio iti project cia andu absolutely Wasrep yo agabeca igekiatia nacio riu Waihura tutiui na nikio nona mundu wothaya kana mundu ana Rumoro kana mundu wa Nyeri agiturwo na mukuruini akiongererwo kuriha mai tondu ndoi riu thiri uyu no ao riu thiri county government mathi maikale thina Wasreb mathi maranirie akorwo kuri mundu arire mbeca cia icio cia kombirwo ri atwarwo igoti cia kombirwo ri irero cia kombetwo ri matirame nie na dingi kwira Waihura kuria cia kombeire Waihura reke ngwire ndirendaga reke ngwire Waihura nduna ni ngiuria cia fithi riu Waihura ni hindi turenda kufuata maundu maya ni undu ria ndenda kwamba kwaririria muno ni mai mabe maguithio bei mai wona maguithio bei ri governor county government mathi maikale thina Wasreb mamenye uria mathire macio mangiri kana ni makwaria na national government mawevirwo mathire no murigo utige gucokio kuri Wanjiku tondu Wanjiku ari na murigo muritu muno tondu andu ni hindi marasirago project cio etathire no Waihura no utauta mai ntrasha no maya mairi ona ni maria mekiragwo no na gandu ametagwo tana tana githitio mekiraga mai na swages maya ma within municipalities kuguru acio nio moi na Wasreb nio moi uria magirwo ni gwika macota uti mathina maya noni uria ndira insist no uria ndirauga mabe mathi maikare thi thire wabe ucio andu a uthanginya ni maracinirwo wabici tondu mageretie gwitana makageria kwaria matirathikiririo mai mabe macokio the ta imagine Waihura mai maumite ciringi 33 riu ati ningi maragoithirio maroka 70 Waihura times 2 na nginya ikongerereka andu acio makuruta mbeca icio ku they are hustling koguo turagwa county government mathi maikare thi na Wasreb mathi maikare thi na national government mathi maikare thi na national water na ministry of water mamenyora magusota uti mathire macio gutire kundu guku buke egutire awa ina wakava ikwe matiko thino wa aga environment na mai riu kuri na horo wa mai andu acio Wasreb matingitwo specifically mugete kwina issue yenyire I want in fact no guku buke mutaririe ni kumwete thire wake na actually Waihura I want to go to the bottom of that issue and I want to issue a statement. They have to appear to the parliament moke matwire niki kiratuma Wanjiku ahatiririo but in the meantime I still insist na ndugamire murugamo wakwa andu mabe maguithirio mai tondu murigo cio ti wao mari na mirigo ya guthomithia ciana ciao na kurima mwagetuma atumia nyerera ni muono gatwe no nginya twaure atumia itu mai migongo mitungi atumia anyere Waihura ni wenda kuga mai mitungi iri makuhura kahwa nigetha njuri drum ya mai andu magathi makanyitana magakorwo mari kindu kimwe magekirirwo mai mucoke muke marehere mathire matari mao yes taketuka riri mheshimiwa honorable Mark Mweje thina wa mataito Nairobi ri ni mwirite president ya nini udirago agakore ruai agana ku uguragweta uyu wigiriri River Commission ndiwa garaha irwa ka billion 40
eo neno ya kiri na gukane ngenda gukerwa ati ta gukumomorwo otu na guku ngurumo no te kuria njoe nacio ciambirira gwa itonga ati kuguti kwena thina ucio wiku tatwire uhoro wingi na uhoro wa mbere uhoro wa commission wa Nairobi River na rũĩ ruothe rwa Nairobi River waharũkana gũkũ kĩanda rũĩ Nairobi River haha roundabout ĩno ya museum kana museum hau warora Nairobi River hau rũĩ nĩ rũtheru hau na ona wathiĩ harĩa Globe no wakĩra na kũrĩa rĩu wambĩrĩrie kuona rũĩ ũrĩa rũhana sewage na gĩko na raw sewage ũrĩa gwekire nĩ atĩ rĩrĩa andũ makaga manyũmba kũrĩa nginya Gĩkomba mũndũ wothe wĩ along rũĩ andũ maigĩrire sewage direct thĩinĩ wa rũĩ nĩgetha ũtherie rũĩ rũrũ rĩ no nginya wake sewer line mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ wa rũĩ nĩgetha sewer yothe ĩrĩa ĩraingĩra yambe ingĩre sewer line ĩyo ĩharũrũke ũcoke andũ arĩa makĩte hakuhĩ na rũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno makĩte na amwe maheirwo nginya taito nĩ kanjũ no yo yaheanaga taito ũguo ũrakora mũndũ ũramomorerwo nĩ wonire ũhoro ũcio waiũĩte biũ ona twarĩ amwe a kũresist niĩ ndĩ handũ harĩa gwakwa Kariobangi South kwĩ nyũmba cia momorirwo harĩa handũ hetagwo Street Carton twetaga Lexin nĩ thutha wa Buruburu nĩ twarehete thĩna mũno ũhoro wa kũmomorerwo andũ tondũ matũire ho no nĩ gwathire ũrĩa gwathire no nĩ tũhotete kwĩra andũ kũrĩa gwa kĩrĩma rĩ njirũ na kuria kungire nĩ ndroka hau ũhoro wa taito koguo rũĩ rwatherio nĩ gũthondekwo parts nĩ mũgwĩtĩkĩra rũĩ rũtherio nyũmba iria ci rũĩ nĩ kũmomorwo kana rũĩ nĩ rũthamio kwĩna andũ rũĩ rũtingĩthama na andũ arĩa mageririe gũthamia rũĩ nĩ waririkana mbura ya mwaka ũcio ũngĩ ũrĩa yatwĩkire kũrĩa ona kũu gwakwa yokire andũ kũndũ tũigĩte nginya mbũri nĩ tũrĩ mbũri nginya ndĩrĩ Nairobi gũkũ ndũkaiguanie kũu ĩrĩaga ona kũcio tĩjinde na ikunywa maĩ kũmũndũ reke rũĩ rũtherio nĩ anake aitũ makuona wĩra tondũ twandĩkĩte anake 20,000 mũnene augire nĩ akuongerera kinya 30 rĩ na acio mekũganio kũringana na sub counties twagania othe na sub county othe na sub county ndigũkũnengera tata gwakwa ndahota kuona anake ta 1,000 mararuta wĩra tiga gutheria rũga rwĩrĩ ndero gũkũ atĩ nĩ gũkũgĩa na walkways gũkũ atĩ kũgĩa walkways kũgĩa parks kwĩna kũndũ kũmwe ta rĩu harĩa twarĩ Kamũkũnji nĩ kũrakwo affordable housing hakuhĩ na rũĩ gũkorwo na affordable housing na park ĩyo nĩyo twathiĩte kũlaunch na mũnene kũrĩa Kamũkũnji kwĩna wĩra mũingĩ mũno wa Nairobi Rivers Commission na mbeca icio ciumĩte na nja na ĩna timeline woka mwena wa taito rĩ na tũkũhopu itikũrĩa taingĩ tũronia na gũkũ Machakos none kaundu kau kaiwe nĩ turonire na gũkũ nĩ mũkũrũmĩrĩra icio nĩ tũkũrũmĩrĩra ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũhoro ũyũ nĩ Bishop Margaret Wanjiru nĩ ũrũgamĩrĩire commission ĩyo na nĩ wa Nairobi na tũramwĩrire Wanjiru we waga kũruta wĩra ũrĩa tũrenda ĩno nĩ Kanairo no tũrĩũka no tũrĩũka atĩ no tũrĩnunga waigua Bishop atĩruta wĩra wa gũthambia rũĩ rĩu tũka ũhoro wa taito rĩ na nikio twari na karauri twekere na munene rĩrĩa tũrenda ũthiũrũke twenda ũgere harĩa mũgũnda-inĩ wa Kĩrĩma ũcoke ũke haha gwakwa mũgũnda wa Morema na he mũtumia wĩ gwakwa etagwo Wairimu andũ magĩra message o mũthenya nĩ arenda taito ũrĩa gwathire na mbere Mbagaciranchi nĩ Kasarani no andũ aingĩ nĩ mokire magĩaka hĩndĩ ya mũthee hĩndĩ ya Waititũ tũgĩikarĩra mĩgũnda tũtikwenania nĩ twaikarĩire mĩgũnda gwĩtemera na andũ gwĩtemera nĩ kũiya nĩ rĩu twakorire mũgũnda ndũrĩ mwene ona nginya wa ũmũthĩ rĩ ũgakinya makinya ona nginya ũmũthĩ gwĩ kũndũ kũrĩa gwakwa na kũngĩ kwĩ absentee landlords mũgũnda ũcio nĩ ũrĩ taito no tũngĩetha mũndũ ũcio ndũngĩmwona na kwĩ mĩkora ĩrambĩrĩirie gũthiũrũrũka Nairobi yethage ene mĩgũnda ĩyo rĩu ithuĩ tũika niĩ kwanja ndĩ wakiri wa mbere ũmenye niĩ njũĩ ndaikarĩra mũgũnda waku mĩaka 12 mũgũnda ũcio nĩ wakwa tiga ũkorirwo rĩu nĩ wathiĩ kwĩcira rĩu andũ acio marathiĩ mahingũre macira andũ aya mambĩrĩrie macira nĩgetha moke menyitire mĩgũnda ĩno ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũrabuata ona ũkĩandĩka mũndũ twarĩhe mũnene andũ aya mokaga na court orders ũkona kwĩna court order rĩu Kĩrĩma methire court order mũgũnda ũcio nĩ wa Kĩrĩma nĩ tũĩ no andũ nĩ maingĩrire
magiaka maundu maingi court orders ici woka uge implement court order no urenda kumumura nyumba broti ukore handu broti ta 200 na andu aria maikaraga kuu no makinyi nginya 1000 na aria makomborete riu kou wakora mubunge tani uri urarega uhoro to ucio ri no nginya to resist tondu ni utonga amothikire watho waiona reke ngwire indo ici ri wa mbere nyumba ici nyingi urona cia Gikuyu ni cia nyumba ni citu ni Gikuyu gitu kia Murang'a mundu agathi hake akendia mugunda na kuria Nyeri kana Murang'a kana mundu kana pension were nguko pension yaku no waheo uthie kuria oe mugunda na wake kogo andu aingi ona andu aingi aria moire migunda iyo na title wakota na document title ni ithui title Neure niguo gwathire haria mbere andu ne makire manyumba turera munene uria turenda ni riri reke tukorwo na program ya regularization ate toke twire mundu we wakite mugunda-ini wene na mwenene woyo handu ya koto de no kia momore gwaku ri katutange igwithani regularization we regularize na kuria gutari ene materi ku tutiyo mwene no wa mugunda uyu ri tutige kanje taito yo tugutura ikara we yake tweherie taito yo aya meho umahe allotment letter marehere arehe land rent land rates survey fees cio umurehie kwe mundu ku woka umwire were hangiri 300 hagu he taito yaku ne thirikari ni ekuriha etundo nyumba iri arugamite ni ya milioni 1 ya milioni ire kwina mwandu marugamite nyumba cia milioni kibao nini njiguaga ruo muno ingiona katinga karia goka karuma nyumba kwanja karia gagoko ni kagoko na kale tito karuma nyumba goko na nyumba ya milioni 20 ya ikoka yothe kogo niguo tutirihe no tugikiria tugicoka ira urenda kuga issue ni gucuvwo ni thirikari ria ikuo thaici nini ndirerire munene aikoni mu kinyita mukiri inyuothe ndirerire president na Sakaja to ndirerire governor ona weno igire emwera thina wanyu ri ni gwitigira inyu muraikara muno guku ukona thina wa mugunda ni munene areke kwambe guikare wacha nieta mubunge kwanja koroko yo ire ngeheo uri ngituma ndige gitekia mubunge ijoyo minister igetweka minister wa migunda na ke ugete no ke my father endaga ona nege gienda todo nige heana taito ndugitie kodo guothe ndugitie gitekia migunda ndukereke tuthondeke thirikari igi todo no to eno thirikari eno egere ukari ukangora gati haria mbere ni ndicoraga ndicung'one ni ukangora haria ngigaya no ndo mheshimiwa leo bunge kogo bado no ajariria leo ungikira kutukira kakamite ya migunda ri uri twikite ri turaikarire na PS Walands turaikara na andu akanju Sakaja ndamutithikire aretekera twikare na andu akanju turambiriria ku map area icio ciothe taguo gwako kwina andu kwaza metagwo Kiambu Dandora na makao matithikite andu kuria ndenda tuikare the turore migunda eno yothe andu aya othe makite kuria gutari na dispute ri tukwe kumugutire dispute there is an absentee landlord mwene mo bakazira chingu gwikwate moi uria moi yekire ri moi gwe kundu okire na kuria aheana gataito weheo ukaheo kwe mundu uturaga na taito gukwa thiuru kauga ndina mugunda kuria bakazi no ngimwira ndwara ndoi andu ni makire no wa mwega tamburu niguo na twikirie ri na ugiura wewe na tiga ndu uri mutetire no ake handu hatai na gataito Nairobi waihura kwi mathina maingi no ndugatirire nduga iki wagore no kinya ona wandu aitu mambirie kwiruta ito okay maundu macio mangikitwo hindi ya your father na by the way na mundu ajuria tiriri veteran Ruben Ndoro ageire ko areo guku Nairobi eno Ndoro ya mahiga Ndoro ya mahiga de boxer areo guku ni ndemonaga rimwe na rimwe guku mundu ajuria tiriri ni maciora ajuria riu thaicire tumigunda tu twatamagirwa andu tutaitaito none tumigunda tuto paukinyerwa makinya riu tutirenda mundu athie gacira kau riu ni turenda mundu wothe uroka kuingira thaicire etha mugunda wina taito no aria makire ri tondu ni makire hindi ya muthea wakwa hindi ya muhuri muciri kwari squatter umenye bakasi yari kiwanja kihana gotagwo kwana goguo
ate kwa wale weru kwale ginya hiti wale weru Riu andu acio ri o hindi ya muthe ona waititu andu ni mokire magikarira migunda muthe ni amateithire na andu magikarira migunda na magiaka no riu ni turahete ngakire muno gukinya no gwi kundu kuingi muno na umenye riu ni constituency cigana 5.5 na riu ikiwe riu ni 5.5 ni undu wa andu aya uria makite kuria tacia mugunda uria andu maikarire mugunda tacia ri wari mugunda wa NSSF ri ndiathire kumomora tacia yetire andu acio kithera riu ri ni mwakire rehei mbeca koguo kwa njira nguhĩ nĩguo tũikĩrie ũikatirĩrĩ issues iria andũ a Nairobi mwĩ nacio cia mĩgũnda ariai na mbunge yanyu ĩtuguo tondũ twaigua ta marĩ kĩndũ kĩmwe ti Azimio ti Kenya Kwanza ni broad based etagwo broad based mwe kĩndũ kĩmwe na governor wanyu nĩguo uga na senator inyuothe mwethane atĩ mathĩna macio mwĩ namo ma mĩgũnda Yato ikaraga na muthe ni hari kakaja mwako akwandikagira kana bako ya no athie kuria ma wagaria kwina umwe professor kwa chorga atunaga ma arubagirira kuria Embakasi ranching Embakasi ranching ni kwagirio kora na Uhuru ni aigereire na ni chairman etagwo Wathuita na Uhuru amuhuriire mwenyewe akimwira horo wa Embakasi tondu uria gwathiaga officials a Embakasi ranching oka heo mugunda una ni ndairo ndathi gwaka ukoimira mundu ungi na ena maratathi onake Bado basi tuke maigwa kundu kungena tukicokera kuthii na mbere ri ona ni maihura tukima hau ri ndaka Nairobi uguo ndoire karuni ngigura mugunda na haria thutha wa Libra House ngaka tunyumba twa gukomborithia karumu kamwe waihura ndokirie kiroko ngikora nyumba ciothe ni imomoretwo gwituika mugunda ucio ni wa andu akiri ni tondu haha ndugake handu hatari na iratathi riu mundu no matioi we handu hena karatathi thaici ni wega kumenya na kana kindu gitagwo executive search etwo ugatuiria muno kwina wiri kwina kundu kungi kwarahaga kwanja andu aria marendia migunda riu ni ndijika ya kugura mugunda andu aitu thie kukuranĩrĩrwo na nĩgwenda gũsupport mheshimiwa nĩgwenda gũsupport mheshimiwa ũguo moiga marie na andũ acio angĩkorwo mũndũ nĩ akũrĩha maũndũ marĩa mothagĩrwo nĩ kũrĩha rĩ maheo taita matikambomorerwo asante atone kũranĩrio kũngĩgĩa na regularization atire bata wa kumomora no wega hiya cio nao makorwo na makĩrĩha rates ũrĩa cikia tondũ ngũciria ithuothe mahĩtia magĩtikari matibati gukorwo maikana ndo no to gucokera hena andu manje no chokera statement kuri ici ti cia kanitha ingi cinde kanitha witu wafirie ne gucokera kaida tale atu gucokereria kaida gatale harani Dial *811*404# to get Jesus Paid It All as your skiza tune. Eni na yana andu mauga abuga matinathererwo nenda kurathie na mbere kuria mwiki kanitha wa PC ndareke tunyitana mwandiki wa mohoro Nĩ igongona kanitha-inĩ wa PCA Mwiki Kasarani kũrĩ igongona rĩa mũcango wa gwaka kanitha rĩthararire kwa ihinda thutha wa batoni ya Nyanake gũtharĩkĩra kanitha ũyũ kũrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na atongoria angĩ mauma. I didn't mind kutumiwa goons kila pahali kama hivyo ndivyo rais ameamua. If that is his modus operandi, it's okay. But sending goons ndani ya kanisa, rais, what happened to you? Tuko na viongozi ambao wanaweza tuma vijana kupiga watu, kupiga wale ambao wanaabudu Mwenyezi Mungu. Mimi nimeshangaa na nimesema tu kwamba tumwachie Mwenyezi Mungu hiyo vita. Ndeto ĩno ĩkĩmenererio nĩ atongoria matiganĩte makiuga gũkũ nĩ kwagarara gatiba kuona kwĩna wĩyathi wa mĩcemanio na kwĩyaria gũkũ bũrũri-inĩ. Wacha demokrasia ifanye kazi
na tusije tukaona giza mbele yetu. Na tunakuomba vile tulikupatia kula wewe ukiwa kwa mlima, na wewe kumbuka Mungu huyo hajaenda bali. Hakuna mahali pengine tutakubali wa disrupt mambo ya Bwana na mambo ya rigiji. Akona right ya kwenda kila mahali Kenya. Moritie President Ruto kugacirithia ugitiri kuri Mukenya wothe gutari muthutukanio ni undu wa mirugamo ya kiuteti. Makira President areke mathiururuke uria we ararekirwo athiururuke gitaro-ini gia gatagati. Nataka kukuambia bwana DIG, tafadhali, police is an independent institution that should provide security kwa kila Mkenya, sio kwa wale unahitaji. Hakuna haja ya kuwinda Rigiji kama swara na vile alizunguka Kenya hii akikutafutia kura. It is not fair, it is not right, it is immoral. Oho magiukirira gavana wa Nairobi Johnson Sakaja makiuga nake ni umwe wa aria maratabania ciiko cia gutharikira atongoria makiria ria manyitaga mbaru Rigathi wa Gachagua. Kitendo kilichofanyika kanisani hii leo, ikiwa ulihusika wewe na gavana Sakaja, nataka nitangaze katika jina la Yesu, uongozi wenu Mungu amesema mene tekeli. Maugite matikuguoyohio ni undu o wothe, makiuga no meguthie na mbere gutungatira Kenya. Si ametembea? Na nikaambia watu wamkaribishe. Ona walipe, bora walipe, si ndio? So now let us be decent people. The way umekaribishwa pale, wachana na sisi tutembee mahali tunataka. Thutha uyu Gachagua na batoni yake matuikanitie nginyagia kaunti-ini ya Murang'a kuria mathiete na mbere na kumenereria tharikira ino na oho kuhurira ndebe kiama kieru kiria marauga gikurugurio ica ikuhi. Nigongona-ini iria mucango wa kanitha kuria atongoria matiganite mamenereria uhoro wa atongoria gutharikirwo mari makanitha-ini, makiuga uyu ni mubango thirikari iri naguo wa kuharaganio ria wari munini wa President Rigathi Gachagua kuria maugite matikuguoyohio. Handu-ini ha Inoro TV de mweki gicigo kia ubunge gia Kasarani, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Uguo niguo kurari kura mwena wa mweki kanitha wa PCA Reverend Merite Magambo oiga atiriri waihura ndurite ndimuthikiririe mwena Njenga no umuthi ni mwaria ta muri guku turi. Jokere statements ya Reverend Waihenya oiga atiriri ni mamenereirie muno itharikira riu ria kanitha muthenya wa ira, ona korwo ndareritwo ni utongoria wa kanitha ucio ati uria wari deputy president ni aracera no acokaga kindira koiga ati ni kuroneka kwina atungatiri amwe mareketie kuya mirugamo ya giuteti magitumira devolved governance ya kanitha na kwamuka no akauga ati kanitha murugamo wao ni ati we have categorically said no politics and politicians thina wa kanitha wa PCA. No akauga ati no our clergy amwe maraigi no maundu macio, koguo kirwa ati mundu ni gutua ka ni kuhunjia kana gutuika mumemba no Reverend Waihenya SG oiga ni megũkorwo makiruta ndumiriri ikinyi kuri congregation na kuri maparish na thina wa kuria chitagwo ate mundu atamurugamirire ko Presbyterian ni megũkorwo makiruta ndumiriri no makauga o kanitha wa PCA ndutikiretie ateti no teti thina wa kanitha na korwo kwina atungatiri maragarara watho ucio na koiga o ati gwitikiria uhoro to ucio urekekire wa kwagira gitio mathabahu kana uhoro yigie kanitha ni undu wa kurakaria Ngai. Akiugite megũkorwo makiruta ndumiriri ya kanitha uria kanitha uguikara kuma guthie na mbere. Ucio ni Reverend Waihenya. Atiriri tugithiete tugutiri hari tugithie na mbere atia tondu kwina andu aria inyue mwari nao 7.1 million
mwena wa mwenje mari 6.9 no kuri andu 8.4 million mataumirire gwikia kura no twerekire na kuria mbere IBC ndo akorona iragithondekwo hari andu akire mari mathomeke mukano kire ndirenda andu akirima mathome ni uhoro ucio witu wa kurakara no horo witu wa kuhurithanio na ndirenda guthaitha andu akirima tondu andu akirima ni ogi muno matige gwitikira atongoria aria maroka kumahurithania na atongoria aria angi na hari kindu ndauga Waihura no nginya tukorwo na kindu gitagwo unity of purpose tondu ithuĩ nĩ twarutire wĩra warĩ mũritũ mũno ũhoro wa gũikia kura na tondu ithuĩ nĩ twaikirie kura citũ rĩ no nginya tũgethe twaikagia kura nigetha tukareherwo maendeleo thĩinĩ wa mashinani koguo andũ akĩrĩma nĩ ndenda maikare na ũgĩ mũingĩ mũno tondu nĩ ũrona twatuĩka ta tũrahana ta tũrenda kwĩgagatia rĩu mbeca citũ ikwambĩria kũrutwo gwitũ igĩtwaragwo mwena ũrĩa ũngĩ wa western andũ acio nĩ ũrona matirakena maraikara magĩturumaga all the time na nĩ ndakwĩra ta rĩu harĩ mũtongoria ũmwe ũraugire nĩ aigua ũru mũno nĩ kuona kĩrĩma nĩ kĩretĩkĩra gukaribisha mutongoria wa bururi uguo kuri andu marendaga andu kirima maika mamenanira eni na ugiririo fiu nigetha riu mathie na mbere na kugaya ite o ni maragetha eni matirakigetha githi nduraigwa kuria ni urona ta riu kaigwa ringi ni mathie ni mehererio mathire mao ma cukari no anyita ithuĩ ni turenda tuke twehererio mathire maria twari namo mathire ma kahua wakorwo ni ta mathire ma majani koguo andu aitu reke ituikare na ugi muingi muno na ngamera president ni arahingurire njira njega muno ya kuga andu mamaki report form marakara matigututeithia maundu macio mangire hindi wengi Waihura tugaga kiheo ni muoyo hindi wengire munene wa bururi githe ndaraugira ngikorwo atarutite maira maria agire andu makamenya uria mage na ndimere nio makoragwo na kura thiini wa mihuko yao koguo ri reke twitikire turuterwo wira witu twitikire tureherwo maendeleo mothe tukaribisha mundu wothe uguka kuu na ithu turi atongoria ni tuguthie na mbere na gutindika na ndimeraga matwitikirie twikare thiini wa thirikari Waihura ni ndahurirwo bara ciari nyingi muno ngirwira thirikari ino na ndingigitikira ngorwo bara yothe ndahuragwo ri atandaitu matiguteithika hau Nyeri ndo atonyaga Nyeri ndatonyaga uguo ndi mukami ngathie ngarwa bara itangione Nyeri town ndahurwo giakanja ndahurwo kundu gugwitwo gatito muruguru ngikira mai ndahurwo koguo andu aitu mathikiririe na ni moendi mateaga na ni marangenirie muno tondu maranyambararirie na njira nene muno tondu moeni ndi mateaga no Waihura tutanarikia ohoro wa kanitha ni ngwenda kwira thirikari itu we must make sure andu acio marekire giko kiu ni manyitwo nigetha andu mahote guthererwo ni amararutire wira ucio riu no tondu kundu kuu kwina OCPD ni nyumba ya teti tau kanitha ucio wa mwikire igutie na NIS ni ange mari kuo kuri na thigari na DCI OCPD ma director kwina andu mari ku na ndirenda kwira especially IG witu Kaja make sure andu acio tondu matirehithaga na ni maronekaga wega Waihura ona mangirorwo thiini wa TV ni makuoneka wega andu acio reke manyitwo nigetha tutige uhoro wa blame game reke undu utuike niguo wa muico ati giko kiu kirekikire ira gitigeke kare ingi thiini wa bururi wa Kenya ona terwate ona Kaja no wa PCA no akathoriki ni akadira na Waihura no naririkana hindi ria mutongoria wa bururi arathi kanitha wa Mwai no amenya Jenzi ni mathiete gukora ni mathiete kuhura kanitha ucio riu ri ni hinya muno kuigwa mundu akirugama kauga mutongoria wa bururi niwe uratumana reke njuge at least ri no agike maundu mangi no ni etigirite Ngai giko kiu Waihura na hau ndikurutwo ni mundu tondu mundu wa siasa it was managed atirire mwachimo mwenje hari kaundu andu hi akirima matare maramenya ati kwanirerwo githurano mweri 10 toinyu mugathurana wathuranwo Kenya yothe etiguo mweri 10 na mugakorwo mugithura ite 6 kuma governor joka na thi ite 5 thiini wa county na gite kia haria mbere no uwi wa opposition no ndaigwa ugikungwira thirikari yes mwago ugatu rareho inde miaka iri todaga gukama mobere atatwirire mere baba ugira baba ngo ni rona kane kamwana ngisiria ni kwagera ohoro wigi andu guikagia kura tare ithako ati mugaikie kura mugeciria eto kwina andu taru mararia ta kwina githurano next month no githurano ni mweri 10 niri hindi no tubatie kumenya hindi no ni ya siasa na hindi no ni ya kugetha
na tondu kwanerirwo gukanerirwo bunge by the way anywaga muthiaga nginya muri wena ndire kugena bunge kugetha thirikari iria ihore andu batie gwika atia nwe ciama ciothe iria ithondekagwo o mundu na riria ya maruga Kenya Kwanza twi Azimio ni wathani twethaga na ni ngukwira undu tutari twera mundu no mundu ni ngukwira ithu twamenyaga twathura Raila ri Uhuru ari o thirikari-ini uguo niguo tuoirwe nona nyumwetaga tuike kiona ini mundu ari president miaka 10 ona nyuĩ mutire andu ega riu ni ciahĩtũkire nĩ twahotire no horo ũcio ũgĩthira harĩ mũrata wakwa ũtũranjĩraga njĩra nĩ mũgĩkũyũ nĩ mũndũ mũgĩ kũrĩ ũyũ nĩwanyita ũrĩa ndĩrauga no nginya tũikare na ũgĩ niĩ mĩaka ĩno ĩrĩ tũrarĩ opposition tũtirarĩ opposition nĩ kwenda nĩkuo twekorire nĩ kũhotwo na rĩu wahotwo rĩ katiba itũ rĩ na ũrĩa tũgayaga resources rĩ itigayagwo ũrĩa twendaga ati bunge nĩyo ĩna hinya wa kũgaya budget ndiumaga ndiumaga bunge budget yumaga kĩrĩa ministry ya finance badi nĩ ũgatũrehera bangĩte maũndũ kũrĩa twambĩrĩrie kũgeria gũcenjia indo hapa na pale budget yumaga kuma mũnene wa bũrũri tũtirĩ twakinya harĩa ati tugaga ati bunge ati niyo igubanga na ndigwecie tugakinya andu mathuraga president ni ukorwo wina manifesto niwe uwi na no we uri heana direction o niguo arenda to niwe uwi uri eranĩire kuri andu uri arenda gwiku ithwe namba iria twari nacio tene ticio twi nacio ni no ndemwire uguo tondu na guku Nairobi tene nitungĩahotire kuoya wako twathuraga governor mwaka wa 2002 Nairobi nĩ tũngĩohire gavana mũgĩkũyũ no thaa ici na warora kura citũ rĩ nĩ irathiĩ inyihĩte ona andũ aya nao no marongereka koguo tũtigetĩkĩre thirikari andũ aitũ gĩkũyũ tũthiĩ opposition thaa ici tũtũre tũnegenaga mĩaka ĩno ĩrĩ andũ angĩ metahĩre magacoka moke thutha na umenye siasa niguo ihanaga magacoka moke thutha maugage riu ri ona mundu uti mwega inyo mutiahitete no hĩndĩ bara nĩ ciakirwo kwao kĩni indo ciothe nĩ itwarirwo kũrĩa kwao ona ite ici citũ irorire no kwĩna ite riu nĩ irorire cia budget na andũ kĩkĩ ite nĩ irorire no nĩ ũndũ irorire nĩkĩ tũraikara haha tũtarĩ na mũbango nĩgetha andũ acio mahote accommodate wa ihũra riu niĩ nĩ ndĩrakenirie mũno kũrĩa kĩrĩma-inĩ munene athiĩte kuo akamũkĩrwo nĩ andũ tondu korwo nĩ arathire onio matharau onake nĩ mũndũ marakarĩte agũikara ehere ũguo nĩ njũĩ ona nĩ twĩ group ĩmwe nĩ wa Azimio nĩ ndĩrona andũ arĩa andũ erĩ atatũ haha ingĩra Twitter we ndigũkwĩra marĩtwa marakarĩte mũno nĩ ũkuona mũndũ nĩ arario araugwo no rĩrĩa mũnene arathiĩ kwao rĩ nĩ aragaya wĩre ũndũ ũmwe rĩrĩa mũnene athurirwo 2022 rĩ ambire gũthiũrũka icigo ciothe cia bũrũri agĩikaraga na andũ na ngwenda ũrore rekodi yaku 2022 haha October November December 2023 nĩguo twambĩrĩirie maandamano ma mbere ma mũtu hĩndĩ ĩyo athire Gĩthii agĩta bunge yothe ya Gĩthii gĩikara nao agĩthiĩ Western agĩikara na bunge yothe ya Barumia othe ODM na kĩrĩa agĩthiĩ kũrĩa kwa Jaluo kũrĩa Luo Nyanza Raila ambire agĩta Jaluo ciothe akĩmera mũnene nĩ aroka mũthiĩ mwamũkĩre ũrute thambica icio ciĩkuo ĩyo nĩ 2022 marĩ gũgĩthaka mũbira na Gladys Wanga Orengo othe marĩ kuo na ũmenye ĩyo yarĩ kĩndũ November 2022 no 2023 February twarĩ maandamano andũ harĩa nĩ maikaraga na ũgĩ nĩ mamenyaga hĩndĩ tũgucie haha na kwĩra sisi ya seno ya kinyarĩ ona mũnene agĩcoka mwena ũyũ arĩ nĩ arona no marĩehera bueno ile choka imambo cheshi ithuĩ mũnene oka na nĩkĩo ndakwĩra niĩ ona rĩrĩa ndarĩ opposition okĩte constituency ciakwa maita matatũ oka no nginya ngoro ndĩho nĩgetha njĩtie kĩrĩa ndĩretie ndĩmwĩtio no korwo nĩ indo 50 ciauma igĩrĩ nyuma nacio to niguo tũrĩkie rĩ Waihũra nyongerera kĩndũ kĩnini hau auga niguo teke nyambe ndĩkĩra hanini tondu wĩ mwena wa Azimio rĩ urenda kũnjĩra andũ amarokire broad based
matina kena muno na president ara mukirirwo kirema marakarite muno marakarite wega kwina andu matina kena ni undu wa kuona munene athiete kuria kirima-ini tondu mareciragia ithuĩ andu a kirima ri twina marakara maingi muno na nĩ ma nĩ njũĩ nĩ twarĩ na marakara nĩ ũndũ wa maũndũ marĩ harĩa mbere tũtinde tũmagwetete no rĩu rĩ tũtingĩtũra na marakara mau ona amwe nĩ ndĩronire ona kũrĩa maragwa nĩ ndĩronire nginya wa maua nĩ aikara akona rĩu gũkũ gwitũ nĩ kũrĩa ka maua kwĩna thoko kwĩna kĩ tũrenda twĩna bara cia mau itarĩ irarĩka kũu ũmenye gũkũ Nairobi gũkũ nĩ house kũrĩa nĩ kuo home koguo no ndĩinũka na kũrĩa rĩu andũ gũkũ nĩ kĩea gũkũ nĩ gwetha twokire gwetha no rĩrĩa tũgaikara tuge rĩu tũrenda kũhurũka ũgathiĩ ũkamahũa nĩ kũrĩa tũthiaga kamahũa Waihũra ũrĩa ngwendaga kuga nĩ atĩrĩrĩ tiga mũndũ ũtarendera andũ a Mount Kenya wega Waihũra tũraikarire nja thirikari ta mĩaka ĩna na tarĩu ona mũndũ ta wa Maua nĩ kũrora ararorire arona akorirwo nja maendeleo makiaga gwake koguo mũndũ ũrenda gũtahĩra andũ ake no nginya acoke mwena wa thirikari kĩũria kĩu kĩngĩ ũkũrĩtie Waihũra Agikuyu reke tuhige tondu kuri na Agikuyu aingi mari kuria diaspora na Waihũra reke ngwire tungithie na mbere uguo turathie andu marendaga gugakorwo na kindu gitagwo 42 against 1 ithi turi rurire rwa Gikuyu ni tuthuirwo muno Waihũra hindi wengi tukira president no tukamusupport ta Gikuyu aheshimwa acio tukoragwo nao akuma na kuria mamwiraga Gikuyu ni kumuhenia kiramuhenia koguo reke tukorwo turi andu ogi na wona IBC wona yekirwo gutuike ni kuroyo kura tuekura nigetha tuhote gwitahiria nigetha tutigakorwo turi thiini wa opposition koguo tuikare na ugi marakana matigo tuteithia tuheo maendeleo maitu na miaka eno 5 angikorwo kuri andu magirwo ni gutaha ni ithui Agikuyu uguo tuikare na ugi muingi muno maundu macio mangi ni tukamenya hindi yo ya Kenya ugohoro njuge ni ndacokia ngatho na ni wega muno Waihũra na njire andu aitu tuthie na mbere na kunyitana na ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmatahiria nigetha tutigirire maendeleo ni moka gwitu nĩ ũndũ wa ithuĩ nĩ ithuĩ twaheanire thirikari na ndĩmeraga ithuĩ tũtigaconoke ĩno thirikari nĩ itũ ithuĩ nĩ ithuĩ twaikirie kura na tũgũikara tũkĩririkanagia Mũkami atĩ ĩno nĩ thirikari yanyu nĩ inyuĩ nĩ yanyu na nĩ yanyu na nĩ itũ yes Mheshimiwa nawe hihi ukiuga uhoro no gucokeria ngatho na njokeria andu akuria gwakwa Embakasi West tondu nio maire giti ni wira wakwa no kwetha kumethera bara kumethere uhoro ucio wa mai na gwitu Nairobi kwina thina wa mai akoni sewage akoni title ni njui ni tukwambiria kuona title o kahora tutihota kurikia wira uyu rita rimwe tondu ni thina historical ni ukwenda kahinda no ni twambiriria hana niki urona ndĩrera andu siasa iria turahuraga ri hindi yo turahuraga tondu gutire kindu turonaga koguo kaba kuhura no akorwo rĩu nĩtũkũhota gwĩtahiria tũindo tũnini ri tũgũkinya na hindi ya siasa oguo Mũkami auga oya ikura niĩ ndĩ wa Jubilee atĩthinda wakwa nĩ Uhuru tũgakinya andũ ndĩmwĩre cokai o haha ngĩmwĩra mũthina gwa ikarai kĩama gĩkĩ gĩakwa kĩa Jubilee tũkorwo twĩ handũ twĩhithĩtie ona ithuĩ na siasa nĩ guka harĩa 2022 tutigetikire twage indo mwena witũ wa kirima atĩ indo ciothe ithiĩ kũrĩa kũngĩ tondu andũ arĩa angĩ nao maikarĩte na ũgĩ makamenya nao magũikara mahorete mona indo tutigetikire itĩ citũ tũtunywo tutigetikire kuona waziri ũngĩ gĩtĩ ona kĩmwe tĩ waziri nĩherio anga PS nĩtũronire Caroline Karũgũ rĩu nĩaraingĩrire harĩa no akuma waya Nyeri koguo rĩ eke twethere andũ aitũ mawĩra na projects. Thank you tuma na Mheshimiwa Mũkami mashinani kuma kũrĩa Nyeri nĩwe mama county wa kũrĩa mwena wa Nyeri na Mheshimiwa Honorable Mark Mwenje wa kĩama kĩa Jubilee Mark Mwenje nĩ mũmbunge wa kũrĩa Embakasi West na andũ nĩ magĩcokia maũndũ maingĩ mũno na tũrĩa gwĩkwĩrĩte atĩ mũthenya wa rũciũ nĩ tũgakorwo twĩna PS Mũthuriti Alex Wachira na tũgakorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ thitima okorwo na kiuria o gĩothe no tũtũmene ũhoro wĩgiĩ thitima tũgacicokia kwa andũ marĩ ũhoro wĩgiĩ reference na maũndũ mangĩ matiganĩte kiugo kĩa Mwathani Thaburi 121 kamwari kemwe na igĩrĩ Thaburi 121 ĩmwe na igĩrĩ kauga ngũtira maitho ndore irema-inĩ ũteithio wakwa ũngĩkiuma nako ũteithio wakwa ũngiuma harĩ Mwathani ũrĩa wombire igũrũ na thĩ mase uga amen hwainĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 tũgũkorwo thĩinĩ wa radio ino ningĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũrora maũndũ matiganĩte
turaugire irio no tukuku entertain na tuguthomithie o ndu mara ukuhigia maundu ria makihana mugena muthenya mwega tuthie na mbere na kuhanda colored fruits niguo tugiage matunda maria magirire.